Nyumbani wapumzike, vijana wa Kenya wachukue usukani. Harambee! Nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba hĩndĩ ya kũrugũria ngwatanĩro ya arĩmi a matunda ma makorobea kĩharo-inĩ gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Wale ambao wanasema no kwa oppressive policies against the farming community. We are saying no to William Ruto because he has failed the communities of this country by violating the Kenyan constitution and killing our sons and daughters who are supposed to be defended to become the future parents of this country. Harambee. Gathoni anyitĩte ũgeni ambunge Babu Owino wa Embakasi ya irathĩro, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna hamwe na atongoria angĩ arĩa marahuhĩrĩria mwaki wa ngwatanĩro yao ya kĩũteti ya Kenya Moja. Mutaendelea kukataa kudanganywa, mutakataa uporaji wa mali yenu. Ni kwamba any president who will come here after William Ruto, you will forever serve one term unless you perform. And William Ruto, you are going to be the example of the president. Kũringana na Babu Owino, maretha ũnyiti mbaru kuma kũrĩ andũ a rika rĩa Gen Z nĩguo mahote kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo mategũkenia Kenya, na oho magĩe na ũhoti mũiganu wa gũgathondeka thirikari gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mea serikali ya William Samoei Ruto. Ulituambia mama mboga ata graduate kutoka kwenye kiosk kisha atakuwa na supermarket. Je, uko nayo? Hauna? Alituambia mwana bodaboda ata graduate kutoka kwenye bodaboda anunue gari. Uko na gari? Hauna gari? Bado unasemaje? Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akiuga no megũthiĩ na mbere kũruta thirikari ya William Ruto mahĩtia na kwanĩrĩra maũndũ marĩa mataratwarithio wega na marĩa marahinyĩrĩria Akenya. Atongoria aya makĩheana mwĩhoko wa kũgarũra mwathanĩre na ũtongoria angĩkorwo andũ ethĩ no mahote kũnyitana na magĩe na mwario ũmwe. Dawa ya moto ni moto. William Ruto, ile kitu ulifanya ukahadaa Wakenya, sisi kama Kenya Moja tuko tayari kufanya. Ukiingia kwa misa unanikuta mimi nishapiga magoti hapo. Akitoka church mi niko na bishop. Akienda kwa sunroof mimi niko kwa sunroof. Akikuja kuongea na nyinyi anawadanganya mambo ya empowerment. Hatukai huko tukilia ati, "Oh, mnatoa wapi hiyo pesa?" Si tumewaonyesha mahali pesa inatokanga? He, tuko na marafiki waki empower, tuna empower. Atongoria aya makoretwo magĩthiũrũrũka icigo itiganĩte bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũronekana nĩ mwahũ ũngĩ wa ũregani, ona gũtuĩka nĩ amwe a arĩa marĩ ciama-inĩ iria irĩ ngwatanĩro-inĩ na wathani-inĩ ya Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.